reke kwira mbeca ni ciethirwo mbeca ni ciethirwo agikorwo cia kwarahuka citina kuigana agikorwo mbeca cia kwarahuka citina kuigana wana uke wicokaniririe urogote maciringi macanjamuka reke kwire Ndeka mathabu ndona atiriri hena andu ndirabatara gukinyithia tubira na itiraigana wana riri ndera muthoni atiriri tafadhali baba wanyu ni MCA mwagure exactly na ni mwagure banyu ni mugunda ni mari mugunda mamwanyu wene hindu ya huhiriria ni ndi wa Ngoriai na we wa Ngoriai na Ngoriai ni ari ciana nyingi tondu riri Ngoriai ni ari ciana nyingi we wa Ngoriai no na oguo Ngoriai reke tutigwo riri ona ni wega riri ni tukumaniriria ha ni Ngoriai theri ukitara no ya toithwe nyaraira ngidao raira ni Ngoriai koguo twikira bukimwe koguo ona agiri raira ri agatwetha tukare story uguo kuraheana makanitha maria maraheana irio cia ciana icio tukarehe tukaagatunengera good morning kiengei watoria sande sana tugicanjamuka mitabira kamweka ukamuingi riu ni ndimenyaga haha uria heguthie no tuguikara uguo tondu Paul producer ari haha guko bata ni kwaria muthoni wa Kirumba ni anyitwo ni kajamu na riu bunda ndiriikara rui ati tondu ni atira kana ni acererwo we are here ni njitagwo muthenya kiengei wa watoria guka wanyu wa Nairobi mukire na githenya kihenjo original kuma thuguno ibasi githamira ngoma tupu na mondu mothe mecojo na ithio turacanjamuka muthikiria ruhitetie uguo waigua studio ni ahia akire kameme kayo ka muingi ndweciehere ndie cenje ha mutambo cenjetie studio ni kwahia ukaigua ni kwahia ceceni na ni ugoigua kinya twirite mondu mana manjia gucenjia nyamu ina Pastor Mukora riu nyamu ina Pastor Mukora ni aratungata riu kuria Vuvuzela evangelist amba na ko M-Pesa inside kameme ruwe moko-ini kameme moko-ini mamekora moko-ini mamekora ati undu tangitangatho no muigue twarikia haha matangatho maikuo twanjire maikuo haha immediately tweka itaharia muoyo twite makagari tucoke twanjia gwicibica mugambo wa murimi tugikira haha twite kinyua kinyua maono ucoke ningu gwa twagweta here tuge hene neicajara tucoke tuthome mohoro thaa ithano na ndagika 45 na hindi turathoma mohoro ri turuta tiginya mamuranga ithuĩ nginya gwĩ kĩndũ mũkĩigua taikara haha tũtũme mũnene witũ eke action station exactly tha na ndiũ harĩa arĩ kwanja harĩa ha mũthũngũ mũirũ nĩ ambe bange harĩa ha mwindi mweusi tũmũtũme harĩa ha mũthũngũ mũirũ gũkũ gwa Kameme FM SMS line 20014 twĩre ũracanjamũkĩra kũ na nĩũkwenda gũkĩnyita ũgeni nĩgetha mũgĩcanjamũke mwĩ hamwe mũthoni wa Kirumba nĩũgũkorwo akĩingĩra ndagĩka o yothe gũkũ gwa Kameme FM tanjĩra Atrisia gwikinya kindu thaa 11 muthoni wa Kirumba ni ukorwa kirandi guku nake mebange na aria egukorerera no ithuĩ twĩ sawa uguo ri muikare mwitayari na wakiona munene witũ agĩcũthĩrĩria mukiharagiria na still no muigue twacomoka tũrĩte munene angĩũka acũthĩrĩrie Koni kana terere watoria umuthi kwaja twina mbeca twina mbeca baribari twina 200 na 50 na 20 hari ukwenda gwikira tetathi haria thimu-ini yaku muthikiriria twina watoria tukunengera tubeca haria thimu-ini business number wikire 777 382 nigetha tukunengererie mbeca ureka atia ni urathi haria bill niyo 777 382 account ugekira itwa Kameme tobaciringi 99 ati mbeca ni cigana ni 200 na hena 50 na hena kibao ni ato tangikana mbia ta icio riu reke ngoro wina mbeca ta icio ri wina mbeca ni 200 unywe cai wa ya ngiri ici ringi ukorwo ina cici gutigara ri wethe gatiri muthuri ogire atiriri akagia mbia ri we akageria gwika kiundu kiria gitari gieko thiini wa thi hagithie handu akiria rotari aria mbia ri nona mutu mugima wa ngano mutu wa ngano mugima agikanda wothe akiruga indathi riri rimwe aria kilomita 1 indathi ungihitha
na no amya still mandathi ni marakana nilio ne thirikari kuruga mandathi manene kadathi kani tondu kareka atiri ndathi rungiruga inene mbero ke gatarura igatarura na haha thiini na haha rungu yatarura ikaingira ringi ni mbia ta igiri kapo yogethi kuruma indathiri waruma mbere kona mitongo eri acomoka riu karigo indathiri agia munyugi one indathiri na erio so thirikari nerehoya tuge kuruga mandathi mau manene ni undu wa nyamu cia thi kuhinderie ona kabanyeje we ka umirie ni undu wa distance ndoilia ni haraihu twenda gukura Thursday rucio na nyuki niguo tuthie ati tucukire ati tukwa ati na nyuki tura ni rona andu America mokite kwanyu uria matuma nginya we wone ta guku tuikara ri tari na giko kwaja na muga atiriri kwaja moka andu America na ringi na mwaka America ukaigwa korwa kawa ati ngai kihejo wata takabana ni hiri atia nginya ni na miaka yo ati igatu makenya tuyaga ndege ithatu ndio nawe muthomuri ukamuroro ngethetie ndio ni riri tuyaga ndege ithatu ya mbere tukagwa kule John Kennedy arafu nigetha oe ndege yo tuthie nginya mwena ndo gituthiaga wa Lobo na hindi no korwo on aranini wiki igire gitaru amuhenagia te atoire kuria thirio thiko igire ithuĩ tugakũra hĩndĩ ĩyo andũ ana nyuki mamenya nĩ tũkĩte twĩnjĩra na tũkarara rĩrĩ tũrecirĩria tũngiuma Thursday rĩ nĩ ũndũ wa thabarĩ rĩ gũthiĩ thabarĩ rĩ tũrarĩ harĩa hetagwo Bantu Africa na ũrĩa gwatũnyita ũgeni hau nĩ rĩrĩ nĩ wa ngũkũ Thurai tũrarĩ hau na Paul wa production tafadhali nĩ kwenda ndwathomithagia mwana oke ahĩngĩce nĩarahĩngĩca kwĩcia ndanakoma wega na ndu utakomete wega niguo mundu nginya arotaga uru ngorotete ithuothe ri guku kameme toigira mutugetwo maritwa guku yani nginya twanyo bogwa men aingira ithuĩ twaingira makagare aingira Gathaiya Dennis ni wocio gathuke kahingĩrĩrio Lawa na ndauga riri riu ndauga umuthi ni kuhanda ihoya gathuke gakonda muoyo gathuke munyaka ni ndungimenya niki twathi mathiko mababa wao ri mama augira atiriri mama wao mũrũ maitũ aciarĩte ciana Wanjiku Wambui Wangari Njeri kakiarota gathuke no yu gathuki ndari munyaka K24 plus app EPL mashinani ni undu wa kabira wewe uyate horo wa muvira ni njo wega mumia shuga na ria othe makorwo kuria Kenya Police Ulinzi Super Paka marathi kuria Qatar so far one ni undu wa ndereti cikonie game kana muvira iria cirĩ live thĩinĩ wa K24 plus EPL maskani ni rakurehera ndereti cia pre-match analysis post-match analysis na Premier League goals actually Rashford ni muthaki wa Manchester United yes ni umwe wale maraingĩria history-inĩ nyina maikara gĩtaru nyina wara uguo ruga Paul ndo nie kana muthoni okire nie thii aca we thuikara na nyumba kuthia kurathima githunguri aca tumandegenye gokora Rashford ndege ndo akurathima nyumba no arumbire no nyamu ino tuikagio ya mwaki igwa mwene akwira aikiria bagwa ati ndege ruta raini yaku ndege ndo mutungatĩri kara-inĩ yako tuguthie raingĩa ni tuguthie ara nikugutwara nikugutwara no itonga bea no bea athia report ni oka na ikara ku yarehe mũndũ ũyũ ikara gwa kanda ona
makinyia reri ku magikora riri magikora mundu etagwo wanja uyekiria ati ithe tu wanja ithe tu wacinire mafu wanja nugucina kana kuhitha nigucina ekiria atiriri akirwo ni muhindi ucio wakaga reri ri tondu tutire na mbeca cia guthi mukawari akiathagiri ucamukie kanyamu haha riu anjoire kiratathi kirio na nikio kiari mafu na mwegecinwo na wanja ucio ari hau na ona ria goka ku mugunda-ini ena miaka 118 nathia na pamu ndaigwite Mwangejo kawega no njuge ndiacinire. Ririkana gusubscribe ceceni-inĩ ĩno itũ nĩguo mohoro matigakuhĩtũkage. Gũkũ kwa Mwago tũgũkorwo twĩcemba gũkũrehera na kwanĩrĩra ndeto ici ona itahorete.